tukihothe pin copy. Wabici njerũ ya ene shares mũgũnda-inĩ wa Embakasi Ranching na arĩa maumĩte icigo-inĩ cia Gatũndũ ya mũhuro na ya rũgongo, Gĩthũngũri, Kabete, Kikuyu na Murang'a nĩ yambĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara mĩerũ ya gũtungatĩra memba ayo. Mũthenya wa ũmũthĩ, wabici ĩno ĩrĩ taũni-inĩ ya Kiambu ĩkĩrugũria certificate njerũ ya kuonania mũigana wa share ĩrĩa mũndũ egwatĩire kambuni-inĩ ĩno, o ũndũ ũmwe na marũa ma kuonania mwene buroti no. Kũringana na Peter Kagoria, nĩ ũmwe wa memba kambuni-inĩ ĩno, augĩte matũrĩte na mĩnyamarĩko na thengia ya share yao kũgũra shares cigana ũna kambuni-inĩ ĩno mwaka-inĩ wa 1975 na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ megwatĩra mũgũnda ũrĩa nyina wao agũrĩte. Certificate iria twarĩ nacio na iria ciagatĩte na maitũ, aingĩ ao nĩ marĩkia gũtunywo certificate ciao, na rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo mĩgũnda yao nayo ĩgĩtuĩka ya kwaga. No tondũ andũ acio nĩo magũrĩte mũgũnda ũcio rĩ, wakorirwo atĩ mĩgũnda ĩyo ĩraheo andũ angĩ, andũ matoĩkaine, ona andũ matarĩ kũhĩndĩra mĩgũnda ĩyo yatuĩkaga ya kũgũrwo. Kagwa augĩte rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩbanga nĩguo magĩe na mũcemanio wa kũmateithĩrĩria gũthura atongoria angĩ. Nĩ kũrĩ directors twathurire, na directors acio rĩ, thank you tondũ marĩ thĩinĩ wa CR12, na acio nĩo recognized ona nĩ watho, na nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtambũrwo, na nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtwarithia ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩno. Mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩkorwo ndarĩ ho agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ategũtarwo egũkorwo ataragwo nĩ null and void nĩ mũndũ ũtoĩkaine. Naomi Wairimu ũrĩa nĩ mũtumia wa mĩaka 78 augĩte akoretwo akĩrũmĩrĩra shares ciake kuma mwaka wa 1994 na gũkinyĩria rĩu ndarĩ arahota gũcikinyĩra, rĩu akiuga arĩ na mwĩhoko na ũrũgamĩrĩri wa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũrageria gwetha kĩhoto kĩao. Mũgũnda wakwa wagatĩtwo nĩ mũthuri wakwa 1975, no agĩcoka akĩhurũka 94, na rĩu hau nĩho ndoyereire wĩra ũcio. Ũrugũri ũyũ gũtongoragio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Fidelis Wangari na Joseph Njenga, ũrĩa nĩ director wa kambuni ĩno, arĩa maugĩte directors ya hau kabere matirĩ na itemi o rĩothe rĩa kũnyita ũramati-inĩ wa kambuni ĩno. Embakasi Ranching Company kũrĩa gwĩtagwo Rwai twagĩdeclare crime scene nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa andũ moneire kũu. Oho nĩ mendekithĩtie rũhonge rwa DCI gũthuthuria directors ya hau kabere gũkĩrĩkana nĩo makoretwo magĩkungĩria ene shares wara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.